Gikabu kia history menya na utaukirwo umuthi tuguthoma cigie king'ang'i kuringana na athomi a science gikoragwo kiruruka-ini rwa nyamu iria cikoragwo na mukuruguthu na ngothi kana ruwa rwacio ruthondeketwo na nguci kana scales. Gukoragwo na mithemba 13 na ikurikanaga na warie na uraihu wacio. King'ang'i kiria kinini muno na githungu gitagwo dwarf crocodile gikuraga nginya futi 5.6 kana mita 1.7 na urito wakio ni kilo 6 nginya 7. Na kio kiria kinene muno kianonekana gitagwo salt water crocodile gikuraga nginya futi 2.24 kana mita 6.17 na urito wakio ni kilo 907. King'ang'i igituragio ni nyama iria kimathagira mai-ini ta thamaki, nyoni na ciura, na iria gitamburaga na magego makio mogi na kumeria no gitire uhoti wa gutanuka na gutinangia tucunji tunini ta nyamu iria ingi ni amu gitire rurimi. Niguo guthia irio ciakio, king'ang'i kimeragia tumahiga tunini na no